Kristo okina todo wa ithui kitu na doctor nejo autani no yaga jere arutani akoria ke ne koria technical university leu gukore ni ngoragwo ndi chancellor nikyo heana kamaretwa no kimureke agithirari leu no mugite Margaret Mbuthi ura bokwet ene Margaret Mbuthi karibu sana is a clinical psychologist karibu sana gitumi gya kwegeretha kigo kiu uguo tondu kuri andu aingi mareta atarani no matithomeire uguo ni wega uko na thina kana mwana waku kana ki ni wega ukoragia mundu kana athomeire tondu mundu wothe areciria ni mutarani no igu athomithagia kuria Technical University karibu sana na muno ukigeithanie no kigeithie ciana icio ruturenda kwaria iria mari thiino wa colleges na thiino wa universities. Thank you Derito na thank you mwiroreri wa Kimuri Inooro TV ni ndo akujita ringi no ndirathomithia Technical University na no tureka ciana counseling Technical University na juge ndereti yo muthi ni njega nigetha tondu ciana cia coka cukuru thutha wa covid onoko ndithirite tukwenda gukorwo na ruriri rwa rucio andu mahana atia ni andu marugamite ni andu ungitigira handu mundu erugamie ndirikanaga mami atwiraga kwendo witwe mundu witwe mundu twaturagia kai tutari andu rero nimenyete witwa mundu ti ati niki no ni ukorwo wi mundu mwihokeku korwo mundu ina mifango korwo wi mundu ngihota kwirugamia ati no ngikorwo ndumite ringi mucii munene wina indo no kiria kinini ungiheo no uramate ungithie wira no urugame na no urute wira na ici nicio virtues iria turenda guthomithia ciana citu nigetha riria tutariho nao ni makahota kurugama. Reverend Wagoto ciana ni ciahinga na turogio na tukimokagirira ithu tutire twahinga ihinda inene ugu kuma mweri wa gatatu thuru ara magicokire haria muri-ini gucio 11 hau cia form 4 cia class 8 na grade 4 aragena magicoka January experiences iria mwe nacio ta kuria starehe to enjoy starehe ikirugamirire ciana cia high school challenges ni muronire atia ciana nicio ima ni maundu mariku muronire ta hihi kwina utiganu na recia na icio hingaga mweri umwe igacoka akonta ta kuhinga mweri wena kuhinga mweri wena na kana December festivities magacoka kwina kaundu muraro guo mukona ino impact ya covid maundu na riri aiko kuna ciana ni iragoma ndio kana konyo ni ciana attempts ukate kwa twikate muri okuo na ciana ikabanga migomo na ikakoma igacina cukuru na muri okuo kuruko kwina principal kuruko kwina utongoria wothe kwina nginya madini kwina andu mararuga kwina andu marahata ukagate kwa twikate ni gwa kinya nginya kugomo wacino na muri okuo reverend well kioria gyaku kina mithece iri Kenya bireria wa mbere ate ciana ni iracokire thukuru ni ugaruruku uriko turonire thiina wacio ni undu wa holiday onene wa mbere ni ate ciana nyingi ni iragereire mathina ngurani tondu covid season yarehire maundu maingi muno kumwe ni wagi wa nginya irio cia kuria angi ni makwirirwo ni andu mari very close na andu ao muno nao muno aria angi maki experience makiona andu marwarite especially covid na merimu ingi na gukorwa ati ona ni kurari na limitations ya maundu maingi muno mari andu mangika riu ningi ciana irari na kindu kirari ingiuga uncensored freedom kana wiyathi utari na githimi kongwo aciari makienda gutigirira ati no kurari ona no kuranyuo na muturire no urathie na mbere ciana nyingi iratigitwo micii cietaware na aciari magathie mawira ciegangare riu ciana icio ri na nikyo waiguire
nä mwatangathaga atä nä kå rarä na mahu maingä må no tå tuingä må no tå ragä ire na mahu kä hinda kä u tondå anake na iretu nä matigwo mä ciä aciari onao me mä ciä no matirahota gå ikara må ciä tondå no mũhaka kå rä o no mũhaka kå nyuona no mũhaka må tå rä re å thiä na mbere koguo anake acio na iretu magatigwo amwe makaingĩra thĩinĩ wa drugs and substance abuse arĩa angĩ makaingĩra ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ arĩa angĩ makaingĩra ũhoro wa biacara kũrĩ ciana iratonyete thĩinĩ wa biacara koguo araimagine atĩ rĩu gũcoka thukuru nĩ kũmũtigithania na biacara yake na biacara yake nĩ na ciringi arethũkũmagĩra amwe rĩ nginya maraikarĩte ta mahikanĩtie thĩinĩ wa thukuru igĩrĩ nyonete rĩ kesi igĩrĩ thikĩrĩirie from 2 different schools nĩ atĩ mwanake akĩhoya rũtha athiĩ ambe akonane na mũirĩtu ũcio maratindaga nake nĩ ara miss girlfriend yake tondũ maraikarĩte nake kĩhinda kĩa mĩeri 9 makamenyerana magaikara ta andũ mahikanĩte arĩ mũka arahana ta arĩ mũka rĩu koguo mwana ũcio no wendo ũmatĩte biũ nĩ marana ihinda rĩa kũbond na nĩ ũndũ wa kũnyita no guo rĩu ũcoke mwĩrĩ acoke thukuru atige kairĩtu atĩ agathikĩrĩrie chemistry na agacoka ka imagine atĩrĩrĩ rĩngĩ kairĩtu kau arakoragwo nako rĩ kena mũndũ ũngĩ gĩcagi nawe nĩ aracokire thukuru koguo mwana ũcio agakorwo na anxiety nene mũno agakorwo na thĩna mũingĩ mũno koguo araigua atĩ nĩ agũikara ciumia 11 thukuru akona ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno rĩu ningĩ tamu ici irokire irĩ tamu extraordinary nĩ tũramenyeretie ciana atĩrĩrĩ thutha wa ciumia 6 magathiĩ midi magacoka magathiĩ ciumia 6 makahinga rĩu twathiĩ ciumia 11 tũtekwo break on hanini tondũ nĩ marathon nĩgetha tũ rĩngĩ syllabus na ihenya mũno tũ prepare ciana ciake KCSE na KCPE you know ciumia 11 gũtirĩ visiting gũtirĩ ũhoro wa midterm gũtirĩ gũcererwo gũtirĩ anything ona interaction na outside world matiĩtĩkĩrĩtio gũcoka gwakorwo atĩrĩ nginya opportunity iria ciana ciakoragwo nacio cia co-curriculum activities na gwatuĩka atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũgũthaka thakai thukuru-inĩ kũu kwanyu competing atĩ mũcindane nyũmba na nyũmba kĩrathi gũtirĩ na funky ndoko nĩ kũjiguaga mwana ithia kũgoranĩra mĩkonye ĩyo nĩyo mĩago ya thukuru na mĩago ya ciana cia high school nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwagĩa na ngari ithuĩ twĩna ngari njerũ nĩ twĩna ngari njerũ nĩ njamanirie na kairĩtu ga kũna nĩ njamanirie na kairĩtu ga kũna you know na imwana cia thukuru ĩno cirakompitira kairĩtu ga thukuru ĩno ĩngĩ tũirĩtu twa thukuru rĩu mĩago ĩyo yothe gũtirĩ arĩngĩ ndaigua imwana icukagwo atĩ ciathiĩ funky ciarĩkia gũthaka icokaga bathi-inĩ ikambĩrĩria gũthoma na irĩtu nao nĩ maracimereria mata kũrĩ mekaga ũguo na no njĩra ndũĩ ona ĩyo no njĩra yao ya kũgwatia tũirĩtu ya kũmonia ithuĩ tũrĩ andũ serious rĩu njĩra ya kũgwatia tũirĩtu nĩ nyingĩ kũrĩ marĩ na mbeca megũthiĩ gũtũgũrĩra mahetwo no aciari kũrĩ mararia gĩthũngũ kĩega ĩyo no njĩra yao ya kũrĩa angĩ maracuria mĩbuto kũrĩa angĩ maracuria mĩbuto na arĩa angĩ magacekehia mĩbuto ĩgatuĩka kũrĩa angĩ matetĩkagĩrio menjagwo turo angĩ nĩ metagĩrio kũrera njuĩrĩ maũndũ mau mothe rĩ icio no njĩra cia kũgwatia tũirĩtu no amaima mĩago ĩyo yothe matigathiĩ music festival matigathiĩ games matigathiĩ drama music festival science congress matigũthiĩ gũtirĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ maikare thukuru mathome ciumia 11 rĩu thaa ici na gũtirĩ gũcererwo gũtirĩ visiting day gũtirĩ midterm break rĩngĩ pocket money nĩ thirire na pocket money yathira rĩ nginya communication kuma thukuru gũthiĩ na kũu nja no limited ona nginya kũrĩ aciari kũrĩ aciari ciana icio no ciĩkĩra pressure ucoke umenya thukuru imwe rĩ ikoragwo na program ya kuma 6 am nginya 6 pm na rĩngĩ gathiĩ nginya 10 thaa ithatũ nginya thaa 4 cia ũtukũ koguo ciana icio ndari ũndũ ũngĩ ta rĩu tũirĩtu tũrĩa tũragomete twa Moi Girls Eldoret maraugaga atĩrĩrĩ matirĩ nginya na ihinda rĩa kũbreathe marathoma kuma thaa 11 cia kĩroko nginya thaa 4 cia ũtukũ nginya kahinda ga kũbreathe kana gwĩka ũndũ gũtirĩ matirĩ nakĩ ona we korwo no we mũndũ mũgima ũtwarwo thĩinĩ wa pressure ĩyo rĩ nĩ gũkinya breaking point yako koguo ciana icio niĩ no ndũrĩa njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo makiuga tũcoke thukuru kũrĩ maũndũ ma overlookire tondũ
co-curriculum activities cikoragwo ci very important nicio cikoragwo ci breather Nauga tukako ucia umaniko gya covid gwatuika ati riu twa interact ciana thukuru ni gukia covid riu ni kiorona maundu mau mothe ma migomo makiga tondu pressure ni nene na ningi andu ma break irari na anxiety na maundu maingi muno koguo at the end of the day gugekora kwina mathina mau mothe but at the same time turirikane ino niyo second term ya form 1 to form 3 ino niyo second term ya hao na traditionally Kenya second term gukoragwo na migomo mingi muno kuma mweri wa gatano nginya wa mugwanja traditionally riu ino niyo term iria twinayo nimeranaga ithu ni turagomire nyu mureka ati koguo gukana gatari competition ya migomo ati ithu ni ithu tuona ka news no menya riu ni kwageire riri ni kwageire communication ni yahuthire koguo thukuru imwe ngigoma ha Nairobi iria ngiri Embu Mombatha Kisumu kuria kungi ciothe ni igwika atia ni ikumenya koguo imwe yagoma ukahana tari o trade ya thukuru iria ingi ciothe kiuria kia ati thukuru kuragomwa atia na kwina andu acio othe iyo ni ngurani ya thukuru iria igomagwo na iria itekaga atia itagomagwo Kenya ri kuri thukuru takaigwa mugomo imwe ni Starehe Boys Alliance ndungigwa mugomo Nairobi School ni hinya muno kuigwa mugomo ona Alliance Girls ni hinya muno Kenya High ndungigwa mugomo mathukuru mau mothe ona mangu ndungigwa mugomo niki tondu kundu ku ni wonaga andu ni mageragia gukorwo mari particular ingikwe hataru example ya Starehe ni hinya muno mwana wa Starehe agia na opportunity ya kugura petro ati kumaja agure petro okasine ke chukunu asine thukuru derote mwatunyeta kinya sanitizers sanitizers yekuo ndo riu not iria mokire nacio tiria mokire nacio tondu imwe iria magiukire nacio ciari kiria tumikebe twari kandiketwo iguru sanitizer no theine ti sanitizer ni njohi ni indo iria ingi ni dawa cia mithemba mingi ugoiga utiganu wa cukuru igomagwo na etagomagwo ni keenness ya administration waro gakiria hau kogo kiuria kuri twaita mwana waku keenness ya administration ihana ate taketoke kuriwe dagitari Margaret Buthi riu nawe uri thiini wa gikiro riu kia university nakuo ni marahutirio ni covid ni kuhana atia holiday irari kuo na hekindo kiramakirie muno no wacheme na professors ara una kumere ati universities imwe citu cirahingira tanathari ciahingurire tanathari ikihinga na ikihingura tanathari yetu ndathomaga ta Australia kona gutiagire na disruption ona muthenya oro no mwe othe mathire online na magithoma oria mathomaga nawe experiences cianyu thiini wa githomo kiu kia iguru njigwa mukoragwo rungu rwa commission ya higher education na TVET na ke no muno kuri ori technical university Becky Derito one universities private na universities public ni iri notiganu kaigi ukagira maundu-ini ma infrastructure systems iria ciikuo tariu guthomithia ciana online to ni turathomithirie ona gwitu last semester turathomithirie ciana igiuka gwika kigeranio urari undu urari na challenges not ati ni challenge muno kuma mwena wa university Derito one tari arutwo aria twinao technical university ni public university na technical university ni university a very unique features yari uhoro wayo number one yoyaga ciana top students bururi uyu tondu ni technical na percentage iria nene ya courses iria tuthomithagia ni sciences in fact courses ciothe ni BSc utire BA ni BSc programs na nyingi ciacio tondu nicio technical ni engineering courses iri cioyaga ciana iria ci very rare ugukora mwana technical university rigitiga aria me diploma mwana wina less than a B plane going up na icio technical ciothe ikiri na A na A minus na B pluses ciana icio ri
fate has it ni majority ni ciana ciumite mici very humble background na tondu ikiri public university twina ciana kuma Kenya yothe ndiritu tariu counseling department ri ni twethaga ciana hindi no riu ya covid mukageria kumetha kumahurira thimu okorwo wi lecturer wina kirathi ni urenda kumenya ona ni ku organize a Zoom session umenye ciana kuri iri na haria makinyite no ukore ni ugira kurire kirathi gia ciana 50 ona ti makiri ya 15 cingihota ku join kirathi ki Zoom ona okorwo ni 1 hour. Number 1 kuria mari utiri internet connectivity jega ituru makiri machine kundu verify. Number 2 ni turaria raizire uria tukoragwo na assumption ati rigi mwana wothe wa university na thimu njega majority of them matirari na smartphone ati onogienda guthomithia online mwana ucio ndari na access tondu ndari na smartphone. Haya ucoke ukore mwana ucio kuri ari ndiritu ona ciringi igana ria kugura ona reke tutige kugaigana ona 50 shillings cia kugura data aikare kirathi ona akihorie video mwana ucio ndarona. Nicio challenges iria turonire makiria ciana cia public universities. Distance, family background kuriumite majority of them, whereas tariu ugirora private universities almost mwana wothe ni ari laptop. Ni ukora ciana nyingi muno cia public universities ararikia 5th year na 4th year na ndari ginya laptop adipendaga na computers iria ci computer lab kana iria ci library. Koguo mwana ucio na akiendaga gu continue guthoma hindi yo cukuru ihingitwo ri ni akoragwo na challenges nyingi muno na nikyo rimwe ndiruga reke tutige ku judge performance ya public universities during COVID period very harshly. Ea tugiate shukuru ije private universities master tire off immediately naki kurari na challenges nyingi muno tondu na riu ni turathomithia online ire especially common units kautha icire ni mucokereire kabisa fully ona exams iria twekithirie late last year December tondu last year semester ya mwisho ni twathomithirie online na irathi mwene ciarikuo face to face na ciana ciothe igiuka igikaigeranio ri bado no kuri ciana itokire ginya gwikaigeranio tondu ringi ndari fair kuria ikaraga nyumba ne of course ni yake nyumba ni yacokeirie landlord ndakiri na mbeca cia guka gukombora nyumba challenges ugikara na ciana icio ndiritu makuhe mathina mao ona ni ukurigwo ukwajia ha guteithia mwana ucio na tondu na riu no turathomithia online iri gwi courses irathomithio online especially irathiria nene cia common units ni irathomithio online na irathi nyingi theory ati to muhaka mwana oke ni getha university irageria ku blend irahuthira both methodologies ya online na face to face ni getha aria mauyuka ni engineer students ni megukinidi kirathi na ni maragiria ku minimize the number ya students kana aruto taria maguka university bado no kuona challenges icio na ni kuona igini ma drop kirathi halfway na tikwenda gwake ni internet ni agwa ringi data reuma nayo ni ekatia ni athira ugu kurari na challenges aria maracokire ri no kuri ciana nyingi itacokete tondu number 1 kuri aria matakirikitie ginya kuri school fees na ndirari uhoro wa public universities in general kuri aria matarikitie kuri school fees kuri aria marathire aciari ni mafutirwo wira koguo na ndungi afford kumurihira hostel accommodation ndungi afford ku maintain mwana ucio university for a whole semester on a fair kuri acio maragithire nao magithie mucini anake na andu anini me maundu maingi muno ndungiga andu anini aya miaka 19 to 25 nyumba ndiritu atari undu areka kana atinde muci hau mugithiururukania nake atari undu areka mwana ucio neo haria mari developmentally energy ya mari no ginya arisharia maundu magwika. Number 2 covid tondu irokire gukat socialization